Wakeri. Nĩ maũtigire makĩiga kando magĩũka thĩ ĩno. Maikare rĩu ta andũ ake. Thĩ ĩno. Thĩ ĩno. Arĩa mabataire gũkorwo marĩ ma chief campaigners. Nĩ ta rĩrĩ. To ũrĩa ũngĩkorwo atĩ nĩ ũkũhete mũndũ waku wĩra. Yes. Mwathiĩ mwabatana harĩa kagũnda-inĩ karĩa gaku. Wacoka wakĩmwĩra rĩu nĩ nginya haha. We wona ndacoka rĩ. Nĩ ngũka kũrora wĩra ũrĩa wĩkĩte atĩa. Ũrutĩte. Wanyita. Ũgĩcoka gũka rĩ. Ũgakora ona ndarĩ ĩria ĩyo. Ona ndanambĩrĩria. Ũkoragia atĩrĩrĩ. Gũthire atĩa. Nĩ ekwambĩtie. Ũkoragia gũthire atĩa. Ũkerwo hongire anake erĩ marangia hau ĩ. Kuoneka igĩrĩra kĩ. Icembe ciande. Eka atĩa. Akũra. Rĩu ũrohonikia na maithori. Tondũ mũgũnda nĩ aũtigire. Na akĩnengera kĩ. Akĩnengera aruti a wĩra. Na akĩmanengera akĩmera nĩ inyuĩ. Mũthiĩ mũrute wĩra ũrĩa mũnene. Na nĩ ta ũrĩa Kristo akiugire atĩrĩrĩ, go out and make ye the disciples. O to ngwĩcia ũcio nĩguo wĩra ũrĩa warĩ mũnene wa Kristo. Wa gũtiga era atũmwo ake atĩ thiĩi mũthondeke arũmĩrĩri. Rĩu ta imagine atĩrĩrĩ, rĩu roho nake nĩwe wagĩtigirwo. Ndagĩkwĩria ngĩkwĩra thĩ ĩno ndĩrĩ yagĩa na vacuum. Aca ndũkanahenio nĩ mũndũ akwĩre atĩ kũhingwo atĩ Ngai atarĩ akorwo thĩ ĩno. Na nĩ ngwĩraga ũguo. Na ngagũcoka ngakwĩra atĩrĩrĩ, harĩa kĩambĩrĩria-inĩ rĩ, Adamu na Hawa rĩ, ũiguaga maragia naũ. Na Ngai. Ngai ũ. Mũmbi. Ngai ithe. That was God the Father. Nĩwe maragia nake. Na Biblia ka document wega kaiga nĩ Ngai kĩ? Ithe. Arĩa itunda rĩ, mena mũtumia ũcio wake rĩ. Ngai amerire atĩa. Nĩ ngacokia ũiguano. Thutha wa ihinda. Akiuga nĩ ũgana gũcokania ũiguano wake na mũndũ. Na akiuga nĩ agatũma mũriũ wake. Now God the Son. God the Son came. He preached, he was here, he did miracles, and then we decided he cannot go on like that. Tigera kanike mũndũ aikare gũkũ gĩthemba nĩ gũtũmenyera mũno. And he was crucified. Tũgĩka atĩa? Tũkĩmwamba. No nake agĩthiĩ rĩ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro rĩ. Nĩ atigire era arutwo ake akĩmera atĩa? Ndamũtigĩra roho. Nĩ ngamũtũmĩra mũteithia. Wanyita. Koguo ũrenda kũnjĩra atĩ thĩ ĩno nĩ rĩagĩa vacuum. Aca. Rĩu we've got God the Spirit who is still here with us. And now Felista is saying, God the Holy Spirit is crying. Small. Erorera marĩa marekwo. Erorera marĩa marekwo. Tondũ rĩu rĩ, araiga atĩrĩrĩ, mũgũnda wĩho. Rwanyita. Na nĩwanengerirwo atungati. Na aruti a wĩra mũgũnda ũrĩkũ. Ũcio. No roho aikia ritho rĩ. Akarĩra. Tondũ andũ arĩa matigĩirwo hokire andũ angĩ makĩaria nao makĩgira macembe ciande. Magĩkũra. Makĩrũmĩrĩra acio. Arĩa matarĩ mũgũnda-inĩ. Tondũ andũ arĩa twĩ nao rĩ. Arĩa mahetwo ũigĩrĩrĩki ũcio rĩ. Makĩhagio nawe ũkarigwo atĩrĩrĩ. We na wĩ mũcirika rĩ. Kaĩ moĩ atĩa. Karĩ atĩa moĩ. Nĩguo geririe nĩguo ng'ang'anire. Kahe ũndũ ũngĩ moĩ. Ũikare njĩra ĩrĩa ĩrũngĩrĩire. No ũrona marehia free rĩ. Matirĩ na rũu. Aca. Na mũndũ ena kora. Kana mũndũ ena kanitha. Mũndũ ũcio nĩ mũndũ wa kiugo. Nĩ ekũrũgama harĩa Sunday nĩ mũndũ wa expectĩtwo nĩ andũ. Aumĩre harĩa mahe irio cia kĩroho. Wanyita. Nĩwe wa expectĩtwo. No maũndũ marĩa areka rĩ. Tondũ we've been there. We have seen them. We've seen them. And sometimes you even wonder. We've seen them. What do they know? We don't know. Ora ndorĩtio mũguo. Harĩ ũndũ moĩ tũtoĩ ithuĩ. Nĩ ndamũrĩtie kĩmũria atĩrĩrĩ. Kũringana ũguo mwĩkaga. Kũringana ũguo ũikaraga wĩrĩ. Kahe kaũndũ ũĩ. Rĩthio ũguo tũng'ang'anire nĩgetha tũikare njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na we nĩona ũkĩrutanĩria. Na nĩwatwĩraga twĩrutanĩrie. Ũgĩtwĩra twĩraga twĩrutanĩrie. Tũrũe na magũkũ thĩ biũ tũmatorie. No we ndũrarũa ndũrĩ na effort ũreka.
andu twathiaga haha muthenya ndi kana haturaga hetagwo kuru ki kuru breeze hetagwo kuru breeze muthenya hetagwo kuru breeze hau kuru breeze hau ndi kana haturaga no ndi twagithiaga hau twanyihanyihirwo ngaigua njĩra atĩrĩ reke nguonie Ori ndihagia niwe kwirorera ndiwe yakwa kiria kioneka tukaria sino ivo ya no ivo na thoru ria kinjitire ri ndũngĩkĩehera akaya mwiga mwa matuko maingĩ akũigaga wega inguoyo Nigua reke nguonie Hello, Dada. How are you? Tukiregia. Ukaiwa. Twenderia oka. Ukaiwa airitu makoragwo hau mahehagirwo ni mundu wothe. Nikugutianagirirwo. Aca. Kwari kuhoreru. Taki. Tutiare nginya inegene ona kanini. Gugutiare nginya na tukutuku. Na hingo bangite ndiagiakitwo muno. Ndukiingira haria ni waikurukagirira. Koguo ndomenya mundu kana thie rũĩ rwa Mathare kana thie ku. Wakenyua cia cirika ithuĩ tũngĩagĩkire atĩa na ndarĩ na ngari we milked them. Yes, and dry. we drank them. Yes. Na hĩndĩ ĩyo nĩ thaa 4 cia ũtukũ mũchungaji arakũhũrĩra gũkwĩra he handũ eka atĩ agĩa na ka problem o kanini na wĩ mũcirika na wewe mũcirika arenda like 20,000 wewe ũkamenya kũrĩa ũkũmũrutĩra na nĩ hingo ihinda rĩu ngiri 20 ciarĩ mbeca ona ndethagia nyingĩ ũguo we nĩ ũragwetha 20 twetagia 5 ithano twagĩkoragwo tũrĩ ahũnu mũkarĩa na mũkanyua na tũrĩ na cirika angĩ. No, it used to be fun. Until I asked him. Yes. That's okay. Una kala goita. Ule atogo. Alo kile kile li. Nigucoka cokire mwana riu wa mwathani wega riu. Hindi yo ni urite njira na ora ri. Mundu ria semaririe nake nini. Nawe ukimonia. Ngimonia roho riu agioka kura mugunda wake ndamukoraga. Akorire we nawe ndamukoraga. Waruga mahali ya bara-ini wa muone mugunda wa mwira. Ukana izembe. Ukana izembe na riu andu ingire babarutaga. Aregere o baba uberagia handu tungithie tuhuruke wega na gutie mundu kumenya ni tuhuruke tuingirite hau gutie mundu ngigwetha kuone kuu minoga ino ni yake orera minoga ino ni yake. You see ogondu rwamenya wira ucio ndukoragwo wi muhuthu hari andu aria metitwo. It's not an easy job, let me tell you. Yes. Taru nuona I was talking to a certain preacher somewhere na kinjina muthenya ucio akoragwo naguo muthenya wa Monday tondu niguo ahurukaga ri ku tikuo gwetaga kuo kuhuruka asa kiria akoragwo agika that day Monday yo by the way tondu we met akoragwo akihariria uhoro wa sermon ya Sunday. Can you imagine mundu arikia sermon Sunday no Monday morning or Monday ni sermon yarahariria arambia kuhariria uhoro wa sermon ya Sunday no anyita na kanitha icio nicio itongoragio ni kindu twitaga ni roho na uma no anyita ku roho wekuo no ri wicingiri cia ahunjia Sunday athaga hujio Saturday utuku hwaini ningi tugacemania bypass uramwona kuria gwitagwo anjiri gwitagwo atha kwa G gwitagwo atha kuu kiria bypass ndikagweta green spot ole kuu bwirage kuu kana na guku Viva ndikano Viva ikoragwo guku Viva Gardens eni macinani bwirage kuu hwaini omuru na bluetooth yake alipo ujia waju ukona akawe okire mwegega bwana wake oraigua twacemaniria na wa maria kwa iro agikamu ndirendigiri hindiro we wikirite rwa mucipi mauti Sicilia emuka oheanaga o mundu ahego bluetooth yake uigare kona yaku
Mondo maika mageririe atia. Aya. Ndio mayereti andu. Etagwo kiruthia Wanjiru. Azira wako. Azira wako ndio meyeretie. Wego tuthia mundu akanengerwo bluetooth yake. Eni. No ri ndwara. Na hindio uria wakora kuu ri. Ukumwonete guku TV-ini na pay bill hau kianda. Kamenya wira ni pay bill riu muronana nayo. Agigutiria kindu ndungigua u. Ngigigua u ndeke. Ari bambirie kunjeka ati gukuepuka kunjikaraga kando. Itabatire ni mazambia. Ria makwira ni uramazambia guku kauga ni nie. Ndikiraga. Ogeragia kumacokia raini. Asante, nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme